Kameme, kameme, Kamuigi Tugethathaura magatheti Thaa icio gonetha magatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri kenda mweri ni wa gatandatu tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru ngwambiriria na maria mahetwo ritu katathi-ini ka mbere ka gatheti ithatu iria ndi nacio gatheti ya The Standard ndeto yake hamwe no gatheti ino rega killed by police gatheti ino raria uhoro wa mwanake mwithi tondu wa miaka 31 ni mwandiki wa nenda etagwo Ojwang gatheti ino gatariria maundu ma kunyitwo gwake anyitirwo muthenya wa Jumamothi anyitirwo kuria kwa Homa Bay agicoka agĩũkwo nake gũkũ Nairobi o muthenya ũcio wa Jumamothi gwacoka gũtuĩka nogu akuire na akwĩrĩire thero borithi magatwĩra atĩ nĩ ũreyũragire atĩ arehũrithirie mũtwe thĩ nginya arakua maũndũ macio nĩngũgũtarĩria tondũ nĩmaratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation Ruto hits 1000 days at President William Ruto ena thikũ ngiri ĩmwe kuma aingĩra wabici-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramũrĩkwo na njĩra ndikĩru nĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngathĩti-inĩ gacoka ĩkoria kĩũria bũrũri wĩkaire atĩa thikũ-inĩ icio ngiri ĩmwe cia President William Ruto nĩngũka nĩgetha tũmũrĩke maũndũ macio ngathĩti ya People Daily opposition handles ahead of 2027 polls ati gatheti ino nĩratarĩria ũrĩa mũng'ethanĩro ũrathiĩ na mbere na gwĩvangania ũkĩharĩrĩria maũndũ megiĩ 2027 mũng'ethanĩro maroiga itanya rĩao no rĩmwe atĩ nĩmegwĩkorwo magĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha matigĩrĩre President William Ruto egũthiĩ oro tamu ĩmwe he rũgweto rũrũ rwa one term na rũgato rũrũ gatheti ino gatarĩria nĩ rũtambĩte na rũgatamba ta mwaki wa nyeki gaka nĩ kaũndũ kambĩrĩirie oro ũguo nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wambĩrĩirie kaũndũ gaka na kaũndũ gaka kari oro kahũthũ no mũthenya wa ũmũthĩ kũratuĩka rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa one term nĩrĩhunjĩte bũrũri wĩ wothe rĩragwetwo kuma mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti nginya maũndũ-inĩ mangĩ ona kũrĩa kwĩna ciĩgomano cia maũndũ ta maikeno maũndũ maya ma one term nĩmarakĩgwetwo ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka gatheti ĩgatarĩria maũndũ macio mothe macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard rũgano rũrũ rwa page 1 gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda nĩ blogger wĩtagwo Albert Ojwang gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria nyingĩ mũno ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Ojwang anyitirwo nĩ borithi mũthenya wa Jumamothi na anyitwo nĩ acokire gũtuĩka atĩ nĩ akuĩra thero anyitirwo ko Homa Bay na aracoka gũkuĩra gũkũ Nairobi Ojwang anyitirwo nĩ borithi akĩrwo atĩ nĩ acabithĩtie ndeto cia maheni nenda-inĩ anyitirwo Homa Bay na mũthenya ũcio wa Jumamothi nĩ acokire kũrehwo gũkũ Nairobi na atwarwo gũkũ Nairobi nĩ kũratuĩka atĩ nĩ acokire kũhingĩrwo Central Police Station gũkũ nĩ kwacokire gũkuĩra na njĩra ĩrĩ kĩriga rĩu borithi maroiga atĩ Ojwang no areyũragĩte atĩ areyũragire na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio atĩ areyũragire atĩ thero atĩ egũthithĩtie mũtwe rũthingo-inĩ nginya akĩrigwo na atĩ borithi nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ nĩ macokire kũmaka mũno na makĩona atĩ rĩu nĩ agurarĩte makĩmuoya makĩmũteng'eria Mbagathi Hospital kũrĩa acokire kwĩrwo nĩ akuĩte riboti iroiga atĩ agĩkinya Mbagathi Hospital akorirwo nĩ arĩkĩtie kũhora ithe wa Ojwang etagwo Meshach Ojwang Opiyo aroiga atĩ mũriũ wake anyitĩirwo kwa kũndũ gwĩtagwo Kakoth Village kũrĩa Kokwanyo location Kabodo Kasipul constituency maya nĩ maũndũ mekĩkire mũthenya wa Jumamothi thaa 7:30 cia mĩaraho ithe aroiga mũthenya ũyũ maikarĩte thĩ na mũriũ wake nĩ Ranji marĩaga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo nduthi igĩrĩ ciaingĩrĩte mũciĩ kwao na kũratuĩka nduthi ĩmwe yoimĩte mwena wa na thutha wa nyũmba ĩyo ĩngĩ ĩkoima mwena ũyũ ũngĩ na kũratuĩka o nduthi yarĩ na abithaa erĩ a borithi na abithaa aya matiarĩ na uniform borithi makinya mũciĩ ũyũ nĩ megwĩtire makiuga atĩ o nĩ abithaa borithi na gũgĩcoka kũmenyekana moimĩte ceceni tofauti koguo moimĩte ceceni ndukanu na mũborithi ũmwe kũratuĩka ũrĩa wonekaga ta arĩ wamatongoretie kana nĩwe watongoretie mbũtũ ĩno atĩ rĩtwa rĩake rĩkaheanwo etagwo Sigei Ojwang ũyũ mwanake nĩ wa mĩaka 31 nĩ erirwo aige thani yake ya irio thĩ nĩ kũrĩa arĩaga irio cia ranji koguo nĩ erirwo aige thani yake ya irio thĩ na hau agĩkĩrwo vengo na gũgĩcoka gũtuĩka nĩ egũthio nake ithe wa Ojwang nĩ oririe nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere akĩrwo atĩ mũriũ wake ũyũ wĩtagwo Ojwang atĩ nĩ arumĩte mũnene wao nenda-inĩ cia mitambo ĩno ĩtagwo ya X ĩrĩa ĩtagwo Twitter ithe nĩ acokire kũria mũnene wanyu ũcio mũraiga nĩ arumĩtwo nĩ ũrĩkũ na arumĩtwo agetwo atĩa nĩrĩo borithi macokire kũmwĩra we ndũkorie ciũria nyingĩ na gũgĩtuĩka atĩ mwanake nĩ egũgĩtwarwo nginya Mawego police station na mwanake nĩ makũratuĩka nĩ acokire gũthio nake na agĩcoka gũikio thero kũrĩa Mawego police station no thutha-inĩ rĩrĩa gwacokire kuma riboti gũgĩtuĩka atĩ nĩ akũrehwo nginya DCI headquarters gũkũ Nairobi na agĩcoka kũrehwo Mburuguto na thutha wa gũkinyio nĩ acokire gũikio Central police station ithe aroiga we na mũriũ wake ũngĩ nĩ marũmĩrĩire borithi
borithi kana wene na murio wake nĩ moimanire thutha magĩthiĩ borithi nginya gũkũ gũratuĩka gwĩtagwo Mawego mwena wa Homa Bay na ithe aroiga atĩ kũu nĩguo acokire kwĩrwo nĩ borithi atĩ mwanake wake nĩ akoretwo agĩethwo mũno mena mwanake ũngĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Kisii na kũratuĩka atĩ nĩ methagwo nĩ ũndũ wa gwĩta mũnene wao corrupt atĩ moigĩte mũnene wao nĩ mungumania mũnene ũrĩa ũtaragwetwo nginyagia haha ndarĩ aragwetwo nĩ ũrĩkũ gwatuĩka Ojwang ati nä korwo gå kå Nyairobi ithe nä erirwo nä borithi atä å ngä enda nawe no tume thutha tå kiumane thutha tå gä thiä nginya gå kå Nyairobi na ithe å yå å retwo Ojwang Opiyo aroiga we ndegä bangä te no nä agä bangire nä egå coka kumana nao thutha nä getha agä å ke kå rora kå rä a må riå wake egå twarwo no ngathä no roiga nä ahotire kwaria na må riå wake hä ndä ä no ekäragwo ngari nä getha acoke gå tuä ka nä ekå rå hå Nairobi ithe nä aroiga mwanake wake arä asthmatic å guo mwanake wake nä athaithanä te akathaitha ithe nä getha nake ithe athaithe borithi atä nä getha borithi matikamå hatire handå atangĩhota kũhihia no ithe agĩthiĩ gũthaitha borithi gũtirĩ borithi wetekire kũmwarĩria nĩ athiĩte gũthaitha borithi akamera mwanake wakwa nĩ akorwo na thĩna wa gĩthũri mũtikamũhatĩre handũ angĩremwo nĩ kũhuhia no atĩ borithi matiahotire kũmwarĩria mũthenya wa Sunday ũgĩkinya Ojwang Opiyo ũyũ nĩ ithe rĩu nĩ okire gũkũ Nyairobi na agĩthiĩ Central Police Station na ndahotire kũheo ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũriũ wake borithi kũratuĩka tondũ akinyĩte rũcinĩ rwa tene mamwĩrire thiĩ ũnyue cai ũcoke kĩndũ ta thaa 4 kumbe ona akĩrwo maũndũ maya mothe atĩ ũthiĩ ũnyue cai ũcoke mũriũ wake nĩ arĩkĩtie gũkua kana tuge nĩ oragĩtwo ũtukũ oro ũcio wa Jumamothi arehetwo Nairobi ona akĩrwo athiĩ anyue cai mũriũ wake ndarĩ ho agĩthiĩ o ta ũguo akĩrĩtwo na thaa 4 na ndagĩka 10 nĩguo acokire gucoka kũrĩa borithi ya Central na Kenya oirwo nĩ mũhunjia wa borithi na abithaa amwe arĩa manyitĩte mũriũ wake kũrĩa mwena wa Homa Bay na mamwĩre makĩmũtwara wabici-inĩ ya OCS mathiĩ wabici ya OCS nake OCS amwatwarithirie njĩra ya ithioro atekũmũkania ndeto agĩcoka akĩmera mathiĩ wabici ya commander wa sub county akinya kũu nĩguo acokire kũheo ndũmĩrĩri akĩrwo atĩ mũriũ wake ndarĩ ho atĩ nĩ arĩkĩtie gũkua na atĩ hau kũratuĩka nĩguo acokire kwĩrwo atĩ mũriũ wake nĩwe weyũragĩte na njĩra ya kũringithia mũtwe rũthingo-inĩ oria atĩa thero ina andũ arĩa angĩ akĩrwo aca mũriũ waku ndararĩ thero ina andũ arĩa angĩ areigĩtwo thero yake arĩ o wika ithe aroiga atĩ aheo ndũmĩrĩri ĩno aiguire kũringĩka nĩ amakire mũno no na wamaka ũgwĩka atĩa Ojwang ũyũ ũragĩtwo ararĩ mwarimũ na ararĩ o mwarimũ mwĩthĩ nĩ hĩndĩ arakoretwo ahikania na Ngai arakoretwo o hĩndĩ amatanahĩra na kana kao ka mbere Opiyo Ojwang ũyũ ithe aroiga kĩeha gĩake nĩ atĩ ndararĩ na mwana ũngĩ ũyũ nĩ ararĩ mwana wake wa mũmwe ithe na maithori maingĩ mũno ena kĩeha gĩkirĩte ngoro mũthuri ũrĩa ahanĩte tarĩ mũndũ ũrũgĩtwo nĩ hakiri nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe na ngathĩti ĩno rĩga hati handũ hahũthũ ũyũ nĩ mwana waku nĩ ũyũ arĩ muoyo mwana ũyũ atarĩ na thĩna oro nomwe wa mwĩrĩ ũcoke mũthenya oro ũcio gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ akua atĩ nĩwe weyũraga na mwana ũyũ ndoima handũ ithe aroiga na agatarĩria ũrĩa tũire arutĩte wĩra wa Kware na agacoka agatarĩria ũrĩa ahũrĩte mahiga Kware nĩgetha athomithie mũrũ wake na agacoka akerutanĩria agathomithia mũriũ wake nginya university nĩgetha agacoka kũmombũkĩria iroboto mũciĩ wao mũthuri ũyũ aroiga mĩaka 20 ndarĩ ahurũka akĩhũra mahiga Kware nĩgetha mũriũ wake athome gacoke kana gũcoke gũkinya atĩ o hĩndĩ ĩrĩa akinya handũ angĩkorwo atĩ no ahurũke oragĩrwo mwana na acoke oragĩrwo mwana na njĩra ĩrĩ na kĩriga aroiga rĩu onake nĩ abatiĩ gũkorwo akiũragwo nĩ borithi aya aroiga atĩ nĩo maroragire mũriũ wake ndagĩtarĩ Mbagathi maroiga Ojwang agĩkinya ndarĩ muoyo arĩ mũkuũ tayari borithi maroiga arĩa gũthithĩtie mũtwe rũthingo-inĩ no rekondi cia City Mortuary nacio rĩga atĩ arakuĩte o rĩmwe atĩ arakuĩte nĩ ũndũ wa sudden death atĩ nĩ kũhora arahorire oro rĩmwe maũndũ macio makaga gũtwarana Opiyo Ojwang aroiga atĩ ona nĩ erĩtwo mũriũ wake aigĩtwo mortuary ya Mbagathi no nĩ acokire kũmenya marĩ maheni kumbe mũriũ wake atwarĩtwo kũrĩa City Mortuary ĩrĩa cenjetie rĩtwa ĩgetwo Nairobi Funeral Home he mũndũ ũtaragwetwo rĩtwa no mũndũ he mũndũ aroiga mũndũ ũyũ aroiga atĩ Ojwang nĩ amũhũrĩire thimũ mũthenya ũcio wa Jumamothi mũthenya ũcio akinyĩtio gũkũ Central Police Station na akĩmũhũrĩra thimũ kwarĩ kĩndũ thaa 3 na ndagĩka 48 mũndũ ũyũ aroiga nĩ acokire gũkinya Central na agĩcoka kũgirio kuona Ojwang na atĩ arora OB Ojwang ona rĩtwa rĩake rĩtiandĩkĩtwo OB nĩ mũndũ anyitwo agĩikio thero rĩtwa rĩambaga gũkorwo rĩkĩandĩkwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩtagwo rĩa OB agĩkĩinũka na magĩcoka mũthenya wa Sunday macoka mũthenya wa Sunday nĩ marorire OB bado rĩtwa rĩtiarĩho na nĩguo macokire gwĩtia OB number na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo OCS ambĩrĩirie kũmera atĩ Ojwang nĩ maneingĩrĩtio thero atĩ naingĩrĩtio thero thaa 3 na ndagĩka 5 ũtukũ wa Jumamothi mathiĩ mortuary nĩ monire mwĩrĩ wa Ojwang nĩ kũratuĩka no warĩ na nguraro moko na atĩ ũthiũ wake waimbĩte mũno ta mũndũ watũngĩtio mbara nditũ na atĩ nĩ oimaga thakame maniũrũ na kanua mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ Ojwang
aibete nginya maitho na akaiba manioro agekone kwiguthithia togo burithi maroiga ati guthithitie ruthingo nginya agikua no gonya gugituike ati uyu mundu eguthithagia manioro agacoka agatiga kwiguthithia manioro agoka akeguthithia moko agatiga kwiguthithia moko agoka akeguthithia maitho maundu maya mothe matiraingirana mundu uyu taragwetwo Roiga Ojwang ni ari na nguraro nyingi muno uthio wake na uthio ni kuiba waibete na giki ni kiundu kiaringanaga na maundu maria mundu kana nguraro iria mundu akoragwo nacio hindi iria atongitio menyamaro na bara ndito ngatheti ni Roiga ati ndumiriri iyo Ojwang arero ati aikitie ya irumi ne ndumiriri yake to account ine ya Twitter itago Kelvin Moinde Ojwang ni administrator thini wa account ino na ni administrator Maria Dwana thini wa account ino ya X Moinde onake oyo kuratweka account yake yakiritwa maundu maya kuratweka ati ne mairumi onake ne munyite no yo nake anyitirwo kundu gwetagwo Tendere Village kuria Gusha sub county mwena wa Githii na agicoka gutwarwo nginya Kanyenya police station okule mwena wa Githii no nake ni acokire kurehwo nginya DCI headquarters na ni kuratweka ati thai cioguo borithi akamukunji tiranetwo na gutirutwetwo ndumiriri uyu Moinde onake anyitwo maundu make uria maikarite rugano rwa page 1 rwake hamuno ruria rwi ngatheti-ini ino ya The Standard githi na bena maria me ngatheti-ini ino Rĩu nĩ tũcokete kambĩini-inĩ wega ona gũtuĩka ithurano itigĩtie makĩria ma mĩaka ĩrĩ ateti a gĩthirikari matũire kambĩini na rĩu ateti a mũng'ethanĩro onao nĩ maroneka nĩ macokete ngari igũrũ nao no kambĩini mareka no President William Ruto na aru nake mareka kambĩini macihithanĩtie macituĩte atĩ nĩ economic empowerment no ndũkaheneke ici ti ũndũ ũngĩ nĩ kambĩini irathiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ ũngĩ president ena bata naguo ta gũtigĩrĩra atĩ nĩ athurwo gũkorwo akĩingĩra wabici-inĩ tamu ya kerĩ nĩkĩo akoretwo na thabarĩ itarathira kũrĩa mwena wa Nyanza tondu mwihoko na itanya riake ni kugaya Raila Odinga gicigo-ini giki kia Nyanza muno President William Ruto ena bata munene wa Nyanza tondu minyaka yake gicigo-ini kia Mount Kenya ni ironeka ni thiete na mbere na gukundera Mount Kenya niyo yaikirie William Ruto kura na njira iria nene muno na no tuge Mount Kenya niyo yaikaririe William Ruto giti mwaka-ini wa 2022 no riu Mount Kenya gwacoka gutuika ni kurituhite muno na Mount Kenya ni uriire William Ruto na njira nene muno Nyanza gigagicoka gutuika ni gicigo kia bata muhiu kuri President Ruto athiete thabarĩ ithano mwena wa Nyanza na ici nĩ thabarĩ ironeka nĩ iromanĩrĩire na no kũroneka no egũkorwo agĩthiĩ thabarĩ ingĩ nyingĩ nĩ kũrerwo atĩ ici nĩ thabarĩ cia maendeleo no rĩngĩ maya ti maũndũ megiĩ maendeleo maya nĩ maũndũ ma kambĩini irathiĩ na mbere thabarĩ cia Nyanza cia President Ruto ciokanĩrĩire na maũndũ merĩ wa mbere ciokanĩrĩire na ngeithi ciake na Raila Odinga na wa kerĩ ciokanĩrĩire na kĩũndũ gĩa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President no na mũno no tuge ngeithi ici cia William Ruto na Raila Odinga ici nĩ ngeithi ciakinyanĩirio nĩgetha Gachagua kũhoteke ũrĩa angĩkorwo akĩingatwo thirikari-inĩ President Ruto nĩ ecirĩtie acokia gĩtĩ kĩa Deputy President gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ nĩ mekũhorera no andũ aca gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matirĩ mahorera matũkũya ma mũingĩ wa Mount Kenya nĩ hĩndĩ mehĩrĩirie na nĩkĩo President ambĩrĩirie gwĩciria kũrora mwena ũrĩa wa Nyanza ũndũ ũmwe President areka hĩndĩ ĩrĩa athiĩ mwena wa Nyanza nĩ gũtwara ciĩranĩro nene cia maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere kiumia gĩthiru Governor wa Siaya James Orengo ũririkanĩo nĩ mũndũ ũratũire areganĩte na mũtinanio wa thirikari uria witagwo wa broad based uyu ni anatongoretie muthabara wake guthie thingira-ini wa iregi na guku nikuo marahotire gucemania na President Ruto Orengo athie State House ni arerirwo ati thirikari ni gukorwo iguthondeka Usenge Pia ni naheo ciringi bilioni 1 ino kana tuge giki ni gitegero gia thamaki na haha noho tutaro tuigagwo kundu gwitagwo Usenge no aracokirie rero uyu Orengo ati ni gwakirwo thoko 16 cia ciringi bilioni 2.5 na aracoka kuheo ciringi bilioni 1.6 arero icio ni cia maundu megie utambia wa thitima Orengo he hindi aroigite ati wendaga aturiria mundu maru nigetha atwarirwo maundu ma maendeleo no riu ni tucokete mahinda maria ma kabere ati nigetha maendeleo moneke no nginya gukorwo na maundu maya ma gwituriria aria meite-ini maru Deputy President Kithure Kindiki nake ni ahetwo wira wa kuriunga gicigo-ini kia Mount Kenya guku ni kundu akoretwo agithiururuka na agitwikania na mbeca nyingi muno iria iracoka gutwika ni mbeca cia empowerment no naguo mũng'ethanĩro ndukomete no reka kambĩini mũtongoria wa kambĩini cia mũng'ethanĩro ni Rigathĩ wa Gachagua mena Kalonzo Musyoka ni mararĩ na kambĩini nene cia thikũ igĩrĩ kũrĩa Ukambani na rĩu andũ aya me kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa kũroneka no mareka kambĩini gĩcũa-inĩ nĩ gĩcigo gĩkoretwo kĩrĩ moko-inĩ ma Raila Odinga na nĩkĩo macokete gĩcigo gĩkĩ nigetha monekana gĩkĩ nĩ gĩcigo mangĩhota kwĩmathĩra o kura cigana ona iria mangĩhota mangĩgĩtunyũkithia Raila Odinga Kalonzo egũkũ nĩ aroigĩte atĩ mangĩkoya thirikari nĩ magakanja mĩbango ĩmwe ya President Ruto na makoiga ĩno nĩ mĩbango ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ makoiga ũhoro wa magoti maingĩ marĩa mathĩnĩtie a Kenya ta igoti rĩa nyũmba na igoti rĩa SHA maroiga maya maũndũ mamwe nĩ magacoka gũtuĩka nĩ megũteanĩrio no maroiga atĩ onao ti kambĩini mareka maroiga nĩ kwambĩrĩria marebarĩria kwĩbanga na makoiga hĩndĩ ĩrĩa kambĩini ĩrĩa ambĩrĩria wega
andu ni makamenya ni makambini ni ciambiriria no ni tucoke ndeto ni cia kambini tondu otogo ndaiga ni kambini ireko tugicoka ndeto ya kambini William Ruto gatheti ino rega haria ekirite Uhuru Kenyatta ni haria heragwo wathi urihagirwo thi ihinda tariri miaka na mihituku President Uhuru Kenyatta ni guthaithaga deputy wake muno William Ruto akamwira tiga kambini twambe turutire andu ya wira Uhuru agithaithana pio na hindi athaithanaga ni eraga William Ruto ati ihinda ni rigakinya wike kambini gutari na thina no kwa ihinda riri ndaguthaitha twambe turutire muingi wa bururi wa Kenya wira no William Ruto ndaiguire athire na mbere na kambini na ekire kambini tamu yothe ya Uhuru Kenyatta ya Kenya gatheti no rega William Ruto athire na kambini na to kambini mekaga kambini magitharikagira Uhuru Kenyatta na magitharikagira mibango ya thirikari Uhuru na guthaitha ati William Ruto ni kwalema he handu akinyire akiona guthaitha William Ruto ni kwalema Uhuru uri ekire ni kweherania yeheranirie nake na akiambiriria kuruta wira ari o wiki ni maingi muno Uhuru Kenyatta eraga muingi wa bururi wa Kenya ati ndari muteithia tondu uria wari muteithia wake ni athire kambini Uhuru we ndaigatithire William Ruto to uria William Ruto arekire Gachagua no Uhuru he handu akinyite akera William Ruto ndugitiga wira wa deputy president nigetha wike kambini wega handu hakwagagia thirikari uri thiini Uhuru hindi yo ni akinyite handu akangurika na ni kuringurika angurikite tondu William Ruto ahuraga thirikari yake ari thiini no ningi maundu maria thirikari eka mega William Ruto ningi akaruga mwena uyu akoiga maundu maya mega thiini haria thirikari yahitia William Ruto ningi akaruga mwena uyu ungi akoiga maundu macio moru nie ndire honde ndaikirio nja wa thirikari hindi yo niguo Uhuru Ereta William Ruto gutire thirikari igire handu hakugaga we thiini rimwe na maita mangi ukoiga winja kaboki meja nigetha wike kambini wega Ruto hindi yo ni acokire gucokire Uhuru Kenyatta na akiuga angigikorwo ni tubangagira thabari ya guthie matuine na tutiwe matuine gugathio ri akiuga ndarona thina kubangira githurano kiria wega ndeti ni kiuikaine kinatu kiria kia hinyaga Uhuru Kenyatta gatheti no rega kinatu muthenya wa muthi no kuguru gicenjanitie kiratu giki nikio kiambiriirie kuhinya William Ruto President William Ruto no koretwo akiuga kambini ni nathi na mbere hindi aroigite ati mung'ethaniro ni ureka kambini na ati mung'ethaniro ni ureka kambini itagiriire ati maya ni maundu ma kugiria maendeleo make mathie na mbere na maundu maria mareko ati ni mung'ethaniro ni maundu ma kugayania muingi wa bururi wa Kenya no haha heno hinga tondu president akoretwo akira mung'ethaniro tige kambini na hindi aramera matiga kambini ona ke ngari iguru ni kambini arathie na mbere na gwika William Ruto aigatithitie Gachagua nigetha ndakana korwo na deputy uhana ta uria hanaga deputy wa Uhuru Kenyatta no Gachagua handu ha guthirwo ni hinya athiete na mbere na gukorwo naguo muno no aratongoria kambini ironekana irathi na mbere na kunyita thinga cia mung'ethaniro uhoro wa kambini cia miaka na miaka mbere ya githurano o ringi gaka ni kaundu karehirwo ni William Ruto ni ndoiga ekire kambini ni tamu yothe yake ya Uhuru Kenyatta oguo ringi president aragerera githina o kiria arehire kiundu giki gia kambini cia miaka mingi mbere ya githurano hideni riu Peter Munya na Mithika Linturi ndio ni kuratu kama tayari gukorwo makiambika kambini cia mung'ethaniro mwena wa Meru Peter Munya oririkani akorwo na kama kia PNU no ni aroiga ati ni aranyita mbaru kama kia DCP na kuri oguo Munya ni atanyitwo ni agakorwo akihuranira gite kia governor wa Meru na kiama giki giake kia PNU Meru ni kuge kurituhire William Ruto na njira nene muno warona maundu maria makoretwo magithie na mbere muingi-ini no MPs aigi ni 11 akure mwena wa Meru aria meiteine aya othe ni maroneka me mwena-ini wa President William Ruto keginye maya gatheti-ini no ya The Standard hau tugioka tumurika na ihenya maria me gatheti-ini ya Daily Nation tugathore mutambo ni turacokereria gioka no tugo tukiaria horo wa project ya kambuni etagwo Adam Capital project ino etagwo Zuri Springs kuria mwena wa Juja o kilomita mugwanja kuma Thika town gukore kundu redio ciringi milioni 3.3 na no korwo kirihirwo ni vegi ya KCB namba yao ni 0310533723 NIBS Technical College. wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College otoria mwere mwega umenyagwo na ngetho NIBS Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college focus itu to skills ishiki we lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence na time management. Goko NIBS Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiali urena mweke guthomithiria mwana waku goko NIBS Technical College coordinator journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work na
na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus Agro House ngoroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No tuhurire thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College. Marabatara ũtungata mwega na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka, dawa no ĩmwe tu. Force One kuma kambuni-inĩ ya Highchem. Force One nĩ dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta levamisole na oxychloroquine, koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoka imana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ na nĩyo Force One Plus Single Strength na Force One Super Double Strength, na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia lita 5. Force One eliminates worms and restores health. Kameme kayukamo igi tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, katucokerere marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. No tũtanakinya hau ndũgathĩnĩke nĩ ũndũ wa mbeca cia kũhingia mabataro maku hĩndĩ ĩrĩa wĩna logbook ya ngari yaku. Mogo Kenya nĩ kambuni ya kwĩhokeka na ĩraheana ngombo. We wĩna logbook noyo gũkorwo ũkĩneana ũnengererio ngombo no heo kuma ciringi 70,000 o nginyagia ciringi mirioni 3 na makĩria. Namba yao ya thimũ nĩ 0719 089 930. Na no ndenda kana ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria ũhoro wa thukuru ĩrĩa ũngĩthomera nĩgetha ũkinyanĩre Lake Naivasha Institute. Nĩ maragwĩtĩra kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver na Counseling Psychology. Na Lake Naivasha Institute nĩ hospital based, koguo arutwo nĩ monaga attachment thĩinĩ wa thibitarĩ iria nene mũno Kiambu na Nairobi County. Ndeto icio nĩ ngũgũtarĩria na mathaa maitũ magagĩkorwo nĩ mainĩkĩrĩra, koguo tũkũhutia oro hanini ngathĩti ĩno ya Daily Nation. President William Ruto na thikũ ngiri ĩmwe kuma aingĩre wabici-inĩ. William Ruto aingĩrĩte wathani-inĩ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciarĩ nyingĩ na thaka mũno, na William Ruto okire wathani-inĩ nĩ kwĩta mwana wa mũthĩni. Ũguo Ruto nĩ oigaga atĩ tondũ nĩoĩ ruo rwa thĩna we aroka gũtuĩka mũhonokia wa mũthĩni. Nĩ agĩcokire kũheo gĩtĩ na njĩra nene mũno, na andũ aingĩ arĩa macagũrĩte kana gũthura President William Ruto nĩ andũ arĩa mehokete atĩ maũndũ mao nĩ magakorwo makĩagĩrĩra. William Ruto aikarĩra gĩtĩ-inĩ, nĩ aheirwo gĩtĩ nĩ thikũ ngiri ĩmwe kuma hĩndĩ ĩyo. Gũikarĩte atĩa thikũ-inĩ icio ngiri ĩmwe? Maũndũ maingĩ marĩa president eranĩire ngathĩti ĩno rĩga nĩ magĩte kũhinga, na bũrũri wĩna mathĩna maingĩ nĩ mathĩna marĩa matũmĩte mũingĩ wambĩrĩrie kũgĩa na mathũgũta. Ũngĩthikĩrĩria mũingĩ nĩ ũroiga maũndũ marĩa matahotete gũkinyanĩra. Nĩkĩo President William Ruto abatithĩtio marĩtwa maingĩ, agetwo Kasongo kuma hau ũguo, agetwo marĩtwa maingĩ nginya Zakayo. President Ruto ũrĩa woigĩte atĩ aroka gũtetera athĩni, aingĩra wabici-inĩ okireheretie thaĩrĩra cia maguta. Ici nĩ thaĩrĩra iria Uhuru Kenyatta ekĩrĩte cia gũkorwo ikĩgitĩra mũingĩ. Uhuru akiuma wabici-inĩ, vetro yarĩ ciringi rita ĩmwe, yarĩ ciringi 159. Thaĩrĩra cieherio, vetro yarũgire nginyagia ciringi 217 lita. No thogora ũyũ nĩ ũcokete ũkaharũrũka ũgakinya ciringi 174. No ngĩkĩringithania 174 vetro ĩrĩ ona goro makĩria ma harĩa Uhuru Kenyatta ametigĩte. Budget-inĩ yake ya mbere William Ruto acokire akĩrehe magoti mogokoro, akĩongerera igoti rĩa VAT harĩ vetro. Uhuru atigĩte igoti rĩa VAT rĩrĩ gĩkĩro kĩa 8%. William Ruto okire akĩhũra igoti rĩu double. VAT ya vetro ĩgĩkinya gĩkĩro gĩa 16%. Nĩkĩo ndagweta bei ya vetro ona mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ igũrũ. Igoti rĩrĩ rĩgĩcoka harĩa Uhuru Kenyatta arĩtigĩte hihi bei ĩno no ĩkorwo ĩgĩikũrũka thĩ. Agĩcoka akĩrehe magoti merũ gũtarĩ. William Ruto nĩ warehire igoti rĩa nyũmba gĩkĩro kĩa 1.5% ya mũcara, akĩrehe igoti rĩa SHA, hau nake mũthũkũmi agatinio 2.75% ya mũcara wake. Naho William Ruto nĩ acokire kuongerera maruta na magoti marĩa metagwo ma NSSF. Maya nĩ magoti marĩa mathĩnĩtie mũthũkũmi. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa aingĩ andĩke wĩra no gũkaya marakaya, na William Ruto na ndarũgamĩire hau, agĩũka rĩu ningĩ na magoti mangĩ merũ thĩinĩ wa finance bill ya mwaka wa 2024-2025. Andũ nĩ mageririe kũmũthaitha
muno makimwira tigithia magoti ni tuiguire ruo muno maundu ni marituhire no William Ruto ndaiguire ona he hindi William Ruto o andu magikayaga oigite ati ni ariongagirira magoti oro mwaka nginya makinya gikiro gia 22% akiuga ati thaici ugo magoti urigithaniti na mapato me gikiro gia 16% na koiga a Kenya matirari ha igoti ria kuigana koguo agoti a Kenya mariongagirirwo magoti o mwaka nginya makinya gikiro gia 22% nirio a Kenya makinyire handu makigwo ciigana ni ciigana na magicoka kwambururuka na makiumuruka barabara-ini ni undu wa kuregana magoti maya meru maundu maria monekanire mwaka muhituku no aru na President William Ruto ani marathi nabe na mukomotetera na makoiga arutite wira wega muno ona angi makoiga ati gutire president wana ruta wira wega kuma hindi ria Kenya yageire wiyathi ta President William Ruto ateteria president maroiga ati economy ni yukirite na karahuka na ati economy irakorwo na gikiro gia 4.7% makari horo wa inflation ati nayo nicokete thi kuma gikiro gia 7.6% mwaka-ini wa 2022 nginya gikiro gia 3.8% ihinda-ini riri no ririkane Uhuru Kenyatta akiuma dola yari ciringi 120 William Ruto aingira dola yambire kuruga nginya gia ciringi 160 no riu dola ni ciringi 129 oguo again ungirorithania dola haria Uhuru amitigite dola no ithiite na mbere na kwambatira uhoro wa ugima wa mwiri President William Ruto ni aroiga uhoro wa SHA na koiga SHA ni njega muno ni teithietie andu na muno andu a gikiro gia thi na ati a Kenya milioni 22 ni meyandikithitie thiini wa SHA uhoro wa manyumba president akoiga ati ni urathie wega no riu ningi ha hena utingia ru tondu kweritwo kuriakagwo nyumba 250 oro mwaka no na itikinyite na itiri hakuhi gukinya nyumba 250 uhoro wa fertilizer wana gwetwo ati ino ni yongereire magetha no ringi ha ni hacokire kugia thina tondu mubango no wacokire gutwika scandal mbere gwitwika fertilizer ni yareho fake na toguo ona fertilizer ria thirikari yendirie kuma ciringi 7,000 nginyagia ciringi 2,500 ni gutwikaga giki kiario gicanja makingi rigathi wa Gachagua hindi atwirire fertilizer no yaheanitwo buri kuma bururi wa Russia gutire kindu twarihite ni kuheo twahetwo buri koguo ria abati gukorwo ikiheanwo buri kuri arimi ati yaheanitwo tani 40,000 no ni koragwo ati fertilizer no yakinya William Ruto amioire akimenengera muruna wake wa gibiashara igikirwo mihuko-ini tofauti igicoka kwenderio thirikari Raila Odinga onake ni oigite kiundu giki gia fertilizer maundu macio mothe ni maundu maratario ni ngatheti rucini ruru Oguo niguo kuri na oho